Munini wa President Dagitari William Ruto na batuni yake magemetie tauni ya Gatunyu Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a na matura matiganĩte ma kaunti ya Kiambu na marangi ma kĩama kĩao kĩa UDA magĩkũngũĩra ũhotani wa mũmbunge wa Juja George Koimbũri na kwendia mĩto ya William Ruto mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Tulikuwa tunatishwa ati kuna kitu inaitwa deep state na system ndio yenye kuamua. Nyinyi mulionesha hawa ya kwamba wananchi ndio kuamua kwa kuchagua huyu George Koimbũri. Asanteni sana watu wa Juja. Kule Mombasa, kule pwani, sisi kule tumeshamaliza na tumefunga. Rais wa tano ni William Samoe. Manga igotiri ododekete nie. Otiri ododekete. No kuga Ruto ngero nyunoke. Meciragia ati ndainoka takataka ni yathira Kiambu. Na rĩu takataka rĩu yaingĩhire biũ. Thabarĩ ĩno yũkĩte rĩrĩ kanjũ nene ya wathani kĩama-inĩ kĩa Jubilee yarĩire mũbango wa kũhamũrithia kĩama-inĩ aregani othe arĩa mathamĩire UDA mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, ũndũ ũrĩa mũnini wa president na batuni yake ĩrĩa ĩcoreirwo mũbango-inĩ ũyũ ĩhũthĩtie na ĩkaũnyũrũria. When history is written, nafikiri itaingia kwa Guinness Book of Records kwamba once upon a time there was a party, a ruling party that collapsed and died and was eventually sold to the opposition. What kind of history is that? The status of Jubilee is like a scrap metal, and which they want to sell to ODM as a scrap. And I want to tell them, we are tired of their intimidation and blackmail, and we have no business. We are not in the business of buying Jubilee as a scrap metal. Kĩrĩa kĩarĩ kĩama nĩ gĩathirire. Nĩ tondũ na president witũ nĩ tuonaga rĩu thiriti yake nĩ andũ acio angĩ. Koguo nake nĩ akĩehereire. Acio maratangathaga onao nĩ mehereire na ithuĩ tũtitũraga. Koguo gũtirĩ andũ a kũingata. Nĩ manine kĩama. O mũndũ acokerio cia ciake. Tũriganĩrwo nĩ kĩama kĩu kĩaĩtaga Jubilee. Andũ amwe kĩama-inĩ kĩa Jubilee maugĩte atĩ mũcemanio wa ajumbe a kĩama wahĩtũkia mũnini wa president na batuni yake mahamũrithio ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ gũtunyũkithia William Ruto gĩturwa gĩake thirikari-inĩ, no batuni ya Ruto ĩranyitĩrĩra atĩ macio nĩ meciria ma andũ matataũkĩirwo wega nĩ watho. Ona ataaramu a watho maroiga no hinya gwĩciria atĩ gũtunyũkithia mũnini wa president gĩturwa gĩa kĩama no kũhũthia mũcoro wa kũmũhagũra thirikari-inĩ. So you can go to NDC, do the changes, remove us, we have already left, but the office of the deputy president, William Ruto, will be the deputy president until 8th of August 2022. Na kuna watu bado wanaongea, mnaongea nini nyinyi? Ati chama ilikuwa chama ya serikali. Mukaisambaratisha, mukaikanyaga, mukaiharibu. Mpaka saa hizi ile mabaki yake ndio mnafanya ukarabati ati kwenda kuweka kwa auction. Munini wa president na batuni yake maugĩte atĩ kĩrĩa mekĩrĩire kahinda-inĩ gaka handũ ha gũtetera ũikaro ũrĩa mathamĩire tene nĩ gũtarĩria a Kenya itũmi ciao cia kũhocia gũkũra gwa ũtonga wa bũrũri cianda-inĩ cia William Ruto. Ndio Kenya yetu isiwe ni nchi ombaomba ya kukopa deni hapa na pale na China. Tuwe ni nchi ambayo tunaweza kujisimamia wenyewe. Ndadekeire Uhuru Marwa, ndahenanirie. Ndaririama, basi pia mimi nitaandika barua ingine mwezi huu unakuja, na hiyo barua nitaambia Rais Raila Odinga ataanguka. Rais mstaafu Daniel Arap Moi alitengeneza project ilikuwa inaitwa Project Uhuru, ikakataliwa na watu ya Kenya. Mwaka huu tumefika saa hii wanatengeneza project ingine inaitwa Project Raila, vile ilikataliwa mwaka yule ndio ikataliwa. Eno no ĩmwe ya thabarĩ nyingĩ iria mũnini wa president gwata mũndũ wothe ũranyotera gĩturwa gĩa president erĩgĩrĩirwo kuoha kũgeria kuha gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩna ũtonga wa makĩria ma kura mirioni 6 mũtharano-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwerekera-inĩ wa gĩthurano
kia mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Juja, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.